Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Mũrathi Danieli 7 kamuhari ka 2 nginya 14. Utuko ucio ndonire tou huho ni kuhurutana cia hurutanaga kuma miena yothe ikiurugaga mai mairia riria inene na riri nyamu inya nene ikiuma iria-ini na gutiri yahanaine na iria ingi. Nyamu ya mbere yahanaga ta muruthi na yari na mathagu ta ma rwigi na riri riria ndacuthiriirie uguo ngiona mathagu mayo makurwo igicoka ikioyo na iguru ikirugamio na maguru meri ta mundu na ningi ikiheo gitaranio kia mundu. Gicoka ngiona nyamu ya keri nayo yahanaga ta nduva ni kwiyambararia yeyambararitie na mwena umwe na yarumite mbaru ithatu na magego mayo. Igicoka ikirwo atiri ukira uria nyama nyingi uria ukuhota. Thutha ucio ndarora ni ndonire nyamu ingi ya gatatu yahanaga ta ngari na yari na mathagu mana mahanaga ta ma nyoni mugongo wayo na yari na ciongo inya. Igicoka ikiheo wathani na ndi o cioneki-ini icio cia utuku ngiona nyamu ya kana iyo nayo yari ya kumakania na ya gwitigirwo muno. Ningi yari na hinya muingi muno na kanua-ini yari na mithangiri minene ya cuma igatambururaga na ikahehenja irio ciayo na matigari ikamarangiriria thi. Yari na utiganu na nyamu icio ingi ciothe ciari mbere yayo na ningi yari na hĩa 10. Riria ndataranagia uhoro wa hĩa icio ngiona karuhĩa kangi kanini kamera gatagati-ini gacio na hĩa ithatu cia mbere ikimunywo na miri igathengere. Karuhĩa kau kari na maitho ta ma mundu na kanua karagia maundu manene ma kwiraha. Na riri riria nderoreire iti cia unene ikigwo uria nake uturaga tene na tene agiikarira giti giake. Nguo ciake ciahenagia o ta tharuji, njuĩrĩ cia mutwe wake ciari njeru o ta guoya wa ng'ondu. Giti giake kia unene kiari rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki na maguru makio mari mwaki urarĩrĩmbũka. Rũĩ rwa mwaki rwathereraga hau mbere yake. Atungatagirwo ni andu ngiri na ngiri, andu matangitarika marungie o hau mbere yake. Kiama gikihariria gucira na mabuku ma cira makihingurwo. Nindathire na mbere kwirorera ni undu wa uria karuhĩa kau karagia maundu manene ma kwiraha. Ndiroreire oro uguo nyamu ya kana ikiuragwo nakio kiimba kiayo gigikio mwaki-ini gigicinwo biũ. Nyamu iria ingi nacio igitunywo wathani wacio no ni cietikiririo guthie na mbere gutura kwa ihinda. Na riri thiini wa kioneki kiu gia utuku ni ndonire umwe wahanaga ta mũrũ wa mũndũ agiuka ari thiini wa matu ma iguru. Agiuka hari uria uturaga tene na tene akirugama mbere yake. Ucio wahanaga ta mũrũ wa mũndũ akiheo wathani, riri na uthamaki niguo andu a ndũrĩrĩ airuka na thiomi ciothe mamutungatagire. Wathani wake ni wa tene na tene na ndugathira, naguo uthamaki wake ndukaharagana. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma ibuku ria Mũrathi Danieli 3 na ricokia tugucokia tau. Gocai na mumutugagirie hindi ciothe, gocai na mumutugagirie hindi ciothe. Irima na ithunguri kumiai Mwathani, mugocagei na mumutugagirie hindi ciothe. Indo ciothe ikuraga guku thi kumiai Mwathani, mugocagei na mumutugagirie hindi ciothe. Icokia gocai na mumutugagirie hindi ciothe. Ithima cia mai kumiai Mwathani, mugocagei na mumutugagirie hindi ciothe.
maria maria manene na njũĩ kumiai Mwathani, mũgocagei na mũmũtũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Icokia, gocai na mũmũtũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Nyamũ cia iria rĩrĩa inene ona nyamũ iria ingĩ ciothe cikaraga maĩ-inĩ, kumiai Mwathani, mũgocagei na mũmũtũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Nyoni cia rĩera-inĩ, kumiai Mwathani, mũgocagei na mũmũtũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Icokia, gocai na mũmũtũgagĩrie hĩndĩ ciothe. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ikaraga wĩiguĩte na ũkĩhoyaga hĩndĩ ciothe, tondũ ndũĩ kahinda karĩa Mũrũ wa Mũndũ agacoka. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 21, 29 nginya 33. Ningĩ Yesu agĩcoka akĩmeera ngerekano ĩno atĩrĩ, ta mwĩciriei ũhoro wa mũtĩ wa mũkũyũ na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe. Rĩrĩa muona ĩkĩruta mathangũ, nĩ mũmenyaga atĩ ihinda rĩa ũrugarĩ rĩ hakuhĩ. Ũguo noguo hĩndĩ ĩrĩa mũkona maũndũ macio magĩkĩka, mũkamenya atĩ ũthamaki wa Ngai wĩ hakuhĩ. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, rũciaro rũrũ rũtigũthira maũndũ macio mothe matahingĩte. Igũrũ na thĩ nĩ igathira, no ciugo ciakwa itigathira. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Wathani na riri na ũthamaki nĩ cia Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa watuguũrĩirie ũthamaki wa Ngai. Na nĩ harĩ cionereria cia ũthamaki ũyũ, na arĩa macirũmagĩrĩra nĩ moĩ na magetĩkia atĩ ũthamaki wa Ngai no ũgoka. Na hĩndĩ ĩyo thĩ yothe nĩ ĩkagana ũkumio wa Ngai. Na tondũ maũndũ mothe nĩ magathira tiga o ciugo cia Mwathani witũ Yesu Kristo, nĩ kaba gũkĩmatha na gũtũũrĩra ũthamaki wa Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.